Honorable Speakers, my administration Mutongoria wa aigi bunge-ini ya bũrũri Aden Duale kũhetũkĩra mũtambo wa Twitter, Jane Kĩhara wa Naivasha na seneta wa Naikuru Susan Kĩhĩka nĩ amwe harĩ 10 a bunge na maseneta arĩa mareganĩte na riboti cia atĩ marĩ na ũraiya wa Kenya na mabũrũri mangĩ. Niĩ ndĩ citizenship ĩmwe na nĩ ya Kenya. Ũguo kwĩrwo atĩ anga ndĩ na citizenship ya gũkũ na ya kũrĩa kũngĩ ĩyo tima na ti kĩhoto. Niĩ ndĩ citizen ĩmwe tu ya Kenya. Niĩ ndirĩ ndarekeria mweri America 1 month. Ndirĩ ndakeria, the longest ndanaikara nĩ mweri ũmwe. Ikundi cia mũingĩ nĩcio iratindĩkĩrĩria commission ya EACC ithuthurie atongoria acio hamwe na Yusuf Hassan, Sofia Abdi, Aden Haji, Mohamed Duale, Charles Guna na Ledama Olekina makĩrĩkana marĩ na ũraiya wa Kenya na mabũrũri mangĩ mũgarũ wa watho. Atĩ nĩgetha tũtunywo itĩ ngakiuga niĩ mũndũ ũraitĩra gĩtĩ gĩakwa mata erwo akiritithie nduti kagĩo. No ngakiuga tondũ nĩ gũkĩrĩ magoti matigũgĩthiĩ igoti-inĩ magagĩprove. No ngũgĩciria ihinda rĩrĩ nĩguo rĩhana nĩ ihinda rĩa siasa. Ikundi icio ningĩ nĩ ihandĩte cira igoti-inĩ ikĩregana na ikinya rĩa bunge gwatha Mwende Mwinzi ambe ateanirie ũraiya wake wa Amerika mbere ya hetwo wĩra ta barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Korea ya mũhuro. Ikundi icio ikiuga gĩturwa kĩa ũbarũthi gĩtirĩ gatiba-inĩ ta iturwa iria ingĩ mũndũ agirĩtio gũkorwo na ũraiya ũngĩ. Gatiba gĩcunjĩ kĩa 78 gĩathanĩte atĩ mũndũ ũrahũranĩra gĩturwa kana wathurwo wabici-inĩ ya mũingĩ no nginya akorwo arĩ raiya wa Kenya na mũruti wĩra wa thirikari kana mbirarũ o tiga majaji na amemba a commission ndabatiĩ gũkorwo na ũraiya wa mabũrũri merĩ. Watho wa ũtongoria gĩcunjĩ kĩa 31 naguo wathĩrĩire atĩ abithaa wandĩkwo nĩ thirikari angĩgwatĩra ũraiya wa bũrũri ũngĩ abatiĩ gũtiga wĩra. Naguo watho ũcio namba 52 ũrauga atĩ mendekithia ma gatiba megiĩ ũtongoria mabatiĩ kũhũthĩka harĩ mũruti wĩra wa thirikari na kinyagia harĩ ũrĩa gĩturwa gĩake kĩrĩ gatiba-inĩ ya bũrũri. Ũguo gũtirĩ kũndũ gĩtĩ gĩakwa kĩrathiĩ. Ndikoragwo na haraka ya gũthiĩ America. Ona nĩ njĩraga kũria visa makanyima. and the former speakers. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Who have continued to make our national anthem echo